Yes, ma'am. How are you? I'm fine, sweetie. Hey. No, you want to come to Mrs. Gatonye. Kinyonyo. Ate maroni atene jangiri dosi ana kuingiria. Kai mukinyagirwo ni horo na ihenya atia muranyitire maria marahandikaga kuria. Gathemba gatiko manika hari. Ni ona ngiriga go karutaga ndeto ko. How are you? Ni de mama muno baby top dina dai wa Jesu. I am so sorry. Wa, ni muramenye. Kautare hakite maguta wega mokora ngwa kurehete maguta ma Jeremani onawe. I always look good. No amenya baby top. Yeah. Kuria guothe twathire to muhaka twarie. Ona tutirenda kwaria. Unity ya kugeithania ya kwaria ya gwikatia. To muhaka tondu wa kanitha andu makoragwo na mubango maundu kate no riu ira kurari mathiko mariri mandu matuthikagiriria family ciao. Andu atatu turathikaga andu atatu hamwe. No menya andu mahurire matumaga message kamemesade ati no wagujiri ungiuka gutumiriria ndonoka facility ekuo ndonoka horeva. Na ni kwanyu. Na ni gwitu. Ni gwitu ni murimo wa gwitu. That is my home. Yeah. Muranga gao. Yes. Dure draki kemera sade ni de gongu to dai na crusade nene muno turai na Apostle William Kimani mkoria mwena wa gongu. No gemera mathiko muthiki no I am coming mojere nire. Yes. Rudadikirwo ni MC witagwo Naomi, a wonderful lady. Yeah. Anyandikira kujira please mathiko ni made no na ruida aranyandikagira iyo. Ndamwira ndiguka hindi iyo nguka ma Tuesday. Arajire muthuri ta okaraja mwari witagwo Beatrice na ka grad daughter getagwo Shiro. Ndamira ni nguka ona ndikuriria ndoragiriria ni kutondu ni handu itakire ndathie. So baby top kumwethiaga ri ndathie ni undu wathikiriria itu. You know? I'm the gospel presenter. Yes. Adikiriria maigua kameme ni twagweto makamenya tutimeraga ni tumendete na kanwa you know. No ginya actions. Kuguru uguo moigare ni kinya mwezi mwana omi no rathire kwariria Bishop Komoria. So the evangelist ni oka na ndu ani mamuthikagia na ni mena ruo muno na ni mamutumaga message kuria. Oka kurugamirira kama mumuhe tu hando. Oige ciugo igire ithatu andoya mahone. Akiuga ni ekumenya araiga ni ekumenya riu ni ndiretereire na gukinya hana aya kura no menya nake Gathemba ni arongerera kauga ati uraheanire guoko kurerorerwo tigara na akendina ya na guoko ndrona gathini wa roho ndina ya na guoko ndaraga kugeithio akire na ndina ya na guoko no mundu ni aroraga mudi ukamenya haha ona ndukwenda gugicoka koguo wathie ni urathomire na riu ri ukiigua tondu gavana kuragituika rari kuu na muheshimiwa wa kuu problem niki we kurakinyire hau hihi Gavana rokire tuthiete na mbere muno ku ona reciregia rurindi ni tugeithanitie to ni akioyo ucio ni twaragiko nake maundu maingi ku MP arari ho hana MP kwa by the way apologize te arajirire juge kameme ni apologize fiyo kuri nie kuri ithuothe tondu riria ndageria kurora the main problem MC aronire giuka ni uria mekaga makena ni ithu tondu matuiguaga na matire matuona orono ni urenda ko overtake Bishop munene urakenererwo muno magikenaga uriga ati makingita wa ngothire we okamoka marambia kuga baby top hau niho harathukirie korwo ni worari kuo kungiramire bara we korwo niwe tondu anake acio maraniriire kinya marigo ni nie njukire baby top so mugeithie baby top so whatever zero ariga goko tikame meme tikameme ariga goko ni woraria hana andu uyi ona nduri ora ndiguire ruo muno ndicirie ne tukwaria ndeto ici ndiendaga guciaria no ni acio makwiriirwo ndrona riria kuri mari wa ngojite twaria uyi ndrona mutumia ucio kwiriirwo na ciana uyi ndrona maina mirira ndera ngai uyi mwathani hetho ndigukaga ni undu wa any other person hetho ngukaga ni undu wa ya tume na kieha hetho ndigarugama kindi ndirageria gwiciria kana mareciria ni giti ndiretha Muranga I'm not looking for any aterere sweetie ithu ni tukwendete oi koroigereirio wa mukire ndeithi cia andu maguthikiriria ni twaciamukira
maraigereirie kuna ria ndone nige kugia commotion kana mambiririe kuga ni amwahuri ko wan tamututa muri urabwaga nyiririe kahora ndiroima gutigathuka ni gwitu kuingira news na ndo media marari kuingi atene ni ndacogotha atene sweetie itho ne tokwendete and I know that na ne tutete maguta maku tondu Ngai ni akurathimite na ne twitikitie Ngai uria tuhoyagira guku ni Ngai mwega. Amen. Na ndukamake tondu macio no magerio na no nginya Ngai agagika uguo nigetha akegocithia na wina mamilioni ya thikiriria makwendete no rathiete ku ni undu wa wira ucio na ni urarutikire niguo ona muthi he aria makuhurukio kuria Naivasha Eva na kana gake na Eva ni relative yakwa mwana wa mayanti witagwo nyina Eva ni njwe igua ngimugeithia muno haya sister ya Roja the daughter haya marahurukio muthi kuria Naivasha koguo ndukamake maundu mothe ni ma Ngai sweetie nigedo ni maramengiria atirire ni twathie mathiko ino matiramanya ni twathie na ni twarugama nao na tutirugamaga nao oha kameme-ini turugama nao nginya macinani koguo ndukamake Ndayebere na ndiri na kumakana na ndugatumene ni undu wa kuhurwo ni tugatheti na mitheko ya guku don't worry kameme ni ya Ngai ndingimumena kameme turi ya Ngai na ndu mamenyagia atiri na hujia kuria ndathie to muhaka heo kahinda njarie nice na to muhaka heo no mathiko matirari ma mundu mwe kana kanitha umwe iyo matongoragio ni Roman Catholic ira kurari Anglican Church ucio no bishop wa Anglican mwena ucio no kuna etagwo Bishop Julius Karano umuthi kuratongorio ni independent kogo irarugamirira kanitha ciothe ni ndirathiite na ngearia na ngamera please ni ndoka kurugamirira kameme kayo ka muingi aria matuthikagiria tondu ni matwendete ona ndirendaga ni atia so for those who mareciria ni fame turetha ri we are already famous kameme atu yahuthirirwo ni Ngai gututua famous ithuĩ tunyitagirira riu andu aitu ni na turendaga nagetha tuone acio makwirirwo ri tungimanyita atia tungimateithia atia kameme-ini tondu tugiteithanagia ndukamake urakuire ngatheti cia gatonye no ni njega Pole sana we love you so much don't you worry we love you reke tu eresi yo tukuhurire oro riu mam Ngai akorathime ni wega mutithie Ngai murathimo muno thina wega twitigire Ngai na tumwihoke iri andu agacarage muranga marathimo ni undu wa gutwenda amen and amen love you